Makiria ma atwarithia nduthi 7,000 aria makuagira marima-ini ngũrani mwena wa Ruiru mari na gitumi gia kuhinga mwaka mari na ngatho thutha wa kurugurio kwa mutaratara wa kuhuthia wira wao na uria uramagitira mari wira-ini. Mutaratara uyu ni wa gwĩkĩra namba cia kĩrĩu cingĩrũmĩrĩrwo kũmenya harĩa nduthi ĩrĩ, kũmietha na ũhũthũ ĩngĩkuruhanio na wici, o ũndũ ũmwe na kũmenya mwena ũrĩa ĩbatiĩ gũkuĩra hatarĩ kwagarara mawatho. Gĩtũmi kĩa namba ĩno nĩ kĩmwe tu, nĩ mũndũ akamenyekana wega atĩ arutaga wĩra wa nduthi, we ti mũkora. Nduthi yothe ĩkuaga gũkũ Ruiru, either ĩkuaga iria, either mũndũ ũcio nĩ astarehe, no nginya ĩkorwo na namba. Namba ĩrĩa yandĩkagwo okorwo nĩ tena ya kũruta ya kũmacio ya kũruta wĩra wa gũkua, tena nĩ ya gĩtethua, kamenya nĩ ya gĩtethua namba yake, na tukamenya hau arĩa kuoya nĩ astro bypass. Information hiyo ĩngĩ haha kĩora-inĩ kondi thĩinĩ, haha hena namba yake ya thimũ, namba ya chairman, irima rĩake, marĩtwa make mothe na kĩrĩa namba yake ya thimũ, nĩ tũmenyaga mũndũ ũcio ũrĩa arutaga. Makiaria hindi ya kuruguria mutaratara uyu mwena wa Ruiru, atwarithia ya nduthi marauga maturite makuruhanĩtio na ciĩko cia wĩkinaĩ ona kana nduthi ciao kũiywo na cikahuthĩka ũru, makiuga rĩu mutaratara uyu nĩ ũkũhũthia mũrutĩre wao wa wĩra na ũnine nganja kũrĩ mũingĩ. Nĩkĩo tũikarire thĩ na committee tukiona hena andũ metagwo Gatũndũ maraunchĩte namba ya QR code, tukiona ona ithuĩ no tũhũthĩre QR code nĩgetha nduthi citũ cituĩke digital. Tũronti namba ĩno ĩkĩonereria kana ya kũmenyithia mũndũ ũrĩa abatiĩ nĩ kũruta wĩra, na mũndũ ũcio ũraũkua kana wanengera mĩrigo ndũrabatara gũtinda ũkĩũria nũ, nĩ tondũ wĩna namba no gũcina thimũ-inĩ yaku ũgascan QR code ukamenya nĩ yaũ na akuagĩra kũ na chairman wake. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara augĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ kĩguni ona kũrĩ mũingĩ, kuona mũndũ akĩhũthĩra nduthi ndarĩkoragwo na wagagu wa mĩtugo ya mũtwarithia. Maya nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkwo nĩ bũrũri wothe, nĩ gũkorwo atĩ ũhoro wa ũgitĩri wĩna bata mũno, na biashara ya bodaboda no biashara ta ĩrĩa ĩngĩ rĩrĩa we ũkĩrire wahingũra. Ũguo niĩ njũrie andũ othe a Kenya maheshimu andũ a bodaboda, tondũ nĩho monaga gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua, gĩa gũthomithia ona gĩa kwĩhumba. Oho nĩ orĩtie atwarithia a nduthi kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mahinda-inĩ maya ma mambura nĩguo kwĩgitĩra na kũgitĩra mĩoyo ya arĩa marakuo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Rose Wangui. Form 1, Form 2, Form 3.